Ni BIRIGICENI ya kuhitana na indo cia magendo hamwe na onjoria aria makoretwo makihũthĩra njĩra cia mĩkĩra nĩguo matikarihe igoti. Umuthi NACADA makiamba hama kaunti-inĩ ya Nyamira na unyitanĩri na ABITHAA DCI na IRIA. Njohi ya magendo ya mũigana wa ciringi mirioni 16 nĩ ihithũkirio hĩndĩ ya BIRIGICENI ĩno, na iria kinyanĩirio makĩria nĩ unyitanĩri na ABITHAA a DCI na rũhonge rwa ũngania wa igoti aria mahithukirie mĩhũri ĩrĩa ĩkũhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa njohi ĩyo atĩ nĩ ya magendo, na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA Anthony Omerikwa nĩ megũtigĩrĩra nĩ maikia othe aria makuruhanĩtio ngono. As you can see behind me, we have netted a number of brands of alcohol, most of which we suspect are contraband. We've also been able to establish through the various agencies that some of the KRA stamps being used here are fake, and in some cases where the stamps are genuine, the content and the brand does not match what is registered under that stamp. We have netted approximately goods worth 16 million. Oho Omerikwa ni ahithũrĩtie atĩ mwene njohi ĩno na mwene mwako ũrĩa njohi ĩkoretwo ĩkĩenderio nĩ marethanwo nao, akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũheana riboti ya mũndũ wothe ũratwarithia na mbere biacara cia magendo kũhĩtũkĩra namba ya 1192. As you know very well, some of these drinks will cause deadly harm. I'd like to appeal to the public that if you know of anyone who's selling similar products, please get in touch with us. As NACADA, we have a toll-free number, 1192. It will be treated confidentially, and we will act. We have a team on the prowl that is close by, and we can deploy within less than an hour when we get the information. Kuratuika biacara ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra ya hitho mũno. Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi Martin Wambugu akĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũthingatana na arĩa makoretwo makĩruta mawĩra ma magendo na gwĩthemana na ũrĩhi wa magoti. Now there's a team that has visited 3 of the manufacturers where they are, and an investigation is ongoing. This is normally the eye of the storm. We are here, we've gotten a lot of information, now we'll follow backwards to make sure that we follow the manufacturers to where they are manufacturing these products. As you know very well, this enterprise of illicit alcohol is a very complex one, and the perpetrators normally try to get ahead of where we are. And from the information we have, this operation is done in a very clandestine way. Nĩ BIRIGICENI ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere kũnyitithio thing'a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mũingĩ ũkĩũrio wĩtĩkĩre kũhuha biringi mona ciĩko ici ikĩhanĩka ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria ABITHAA aya kũhukia thũgũrĩ cia ngungo o ũndũ ũmwe na wendia wa njohi ũgwati kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.